Taoni ya Gatundu kaunti ya Kiambu waya gwiciria ya ni andu maigite ngari ciao muthemba wa Probox na Sienta. No aca, haha niho thitĩnji ya gũkua athii arĩa mathiaga matũra matiganĩte ma Gatundu ya rũgongo na ya mũhuro, ngari iria ciyũkĩtio na gĩkĩro kĩnene. Ngari ici cia Probox kaingĩ mũno tũkoragwo tũkĩruta andũ kũrĩa macirani, kũrĩa gĩcagi-inĩ kũrĩa ngari nene itangĩthiĩ, tondũ ona yathiĩ kuoya andũ erĩ kana atatũ nĩ kũhĩa maguta. No gaka kakua andũ atatũ na atano nĩ kaihũra na nĩ gekũrehe gũkũ nĩgetha kaneane kwĩ ngari ici nene. Ũndũ nĩcio cihotaga gũtonya mĩbutĩti. Ngari ici nene ici cia andũ 14 tingĩhota gũtonya mĩbutĩti, no tũkari tũtũ tũnini nĩ tũhotaga kũgĩra andũ mĩbutĩti tũkamĩimĩria bara nene. Maugĩte kuona ndĩhũthagĩra maguta maingĩ gũkĩringithanio na matatũ kana mbathi, no ũhoti wacio wa gũkua mĩrigo na andũ aingĩ nĩ ũmwe wa marĩa ciendeirwo. Mũndũ ekũbatara atĩ o mũthenya wa taũni otinde taũni, ekwenda guthũke bengi na acoke kũrĩa macirani nĩgetha akaruta wĩra wake. Koguo mekũhinga andũ ana atano rĩ nĩ tũhotaga kũmatwara. Unlike ngari nene ya 14 seater no nginya ihũre. Mũgarũ na Gatundu, taũni ya Mwea kaunti ya Kirinyaga, gũkũ ngari iria ikuaga thengia wa matatũ nĩ Sienta, iria ciĩna thitĩnji yacio, makiuga tene ciarĩ Probox, no nĩ macicindire hinya. 2019 nĩyo Sienta yokire gũkũ, na Sienta hĩndĩ ĩrĩa ĩikarĩirwo nĩ athii, makĩigua ngari ĩyo ĩ comfortable, nĩ yahotire kũhũra Probox na Probox cigĩthira. Thutha wa Sienta nĩ gwokire ngari yetagwo Wish, na rĩu tũrutaga wĩra na Sienta na Wish tondũ cikuaga capacity ĩmwe, ĩkuaga andũ atatũ gĩtĩ kĩrĩa gĩa thutha, andũ ana gĩtĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ na andũ arĩa haha, koguo ĩkuaga andũ 9. Haha ngahamba ĩmwe yacio kũrĩa marandarĩria hoka nĩ rwĩmbo ta rũrĩa rũkoragwo nganya-inĩ cia Nairobi. Maugĩte ona matingĩenda kũigua maũndũ ta macio, amu mendaga gũthiĩ makĩaranagĩria mamenyanĩre ũhoro, na angĩkorwo ti ũguo mekĩrĩrwo inoro maigue mohoro. Cia Nairobi nĩ cia Nairobi tondũ gũkũ na kũrĩ marika nĩ wanyita, na tũteithio Nissan-inĩ kũrĩa gũtina tũkĩgio nĩ tũrumirwo nĩ makanga marĩa mangĩ, twendaga gaka gaitũ kanini, waingĩra wagĩikarĩra ũguo nĩ moja kwa moja direct. Ndũĩ makorwo maumĩte wĩra na rĩngĩ nĩ manogu, ĩni marenda gũtwarwo tu meiguo kaniusi meinũkĩte rwĩmbo rũu papapapaya we tondũ rĩmwe nĩ ũkorire nĩ ũkuire andũ, yani enji yao nĩ tofauti. Thiĩ tũtĩkĩraga inanda, ona ũngĩrugũra mbuti ĩtĩke nanda pupu akuna tũtiendaga. Nĩ mũthemba wa ngari marauga wendetwo tondũ itikaraga barabara mũno, amu athii ti aingĩ, kuga atĩ ona kũihũra no ndagĩka nini. Tarĩwe customer thaa ici mũcerere, no nginya wĩbĩkabĩke nĩguo inũkĩra tũkari tũrĩkũ. Ndũkũnjĩra nĩ ngũthiĩ kũbaica Nissan kũrĩa, Nissan ĩkaiyũra nĩ kũnjiga mũno. Maugĩte andũ arĩa mendete irathi no matirĩ na ũhoti wa kwĩgwatĩra ngari ciao kana gũkombora taxi, nĩ amwe arĩa makuaga na gĩkĩro kĩnene, amu kaingĩ ũkuĩtwo nĩcio no to kuĩtwo nĩ ngari yaku kana ndereba waku, amwe gũkuaga hakuhĩ o mũthenya. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.